Jipe moyo as your skiza tune. Tũingĩre magathĩti-inĩ na nĩ tene. Ĩndĩ tene nĩ thinacara ndagĩka 32 cia rũcinĩ harĩa hothe ũrĩ, karibu sana nĩgetha tũkĩmũramũre magathĩti twĩ hamwe na Kamau. He kaũndũ wa gweta kau ga kanitha, andũ mathiĩ hĩndĩ andũ mathiĩ mathiko na nĩ wega andũ nĩ manyitanagĩra kana mũno hĩndĩ ĩrĩa mathiko. Rĩrĩ kwĩna igongona kanitha-inĩ, andũ gũikara nja, andũ gũkorwo matirĩ igongona-inĩ. Haya, rĩu kwĩ kangĩ rĩu koru mũno kama ta rĩu nĩtuge niĩ ndĩ wa ndithiaga Catholic. Kũrĩ mũndũ wa ECK, PCA, ED, kanitha cia Evangelical, Pentecostal. Angĩkorwo ndathi kanitha na ndiũĩ mũtaratara wao rĩ, reke ndigũtinda thimũ-inĩ ngĩbinja. Ta rĩu nyonaga mũndũ ta ithuĩ andũ a Catholic twete gĩtĩo mũno igongona rĩa mitha. Actually tuonaga tarĩ rĩo na tiguo tuonaga, ona mwarimũ Njago no akwĩre nĩrĩo tuohete gĩtĩo mũno, igongona rĩa mitha. Rĩu ona mũndũ nĩguo e thimũ-inĩ nĩguo na mwĩ kanitha arachati, thĩinĩ. Nĩguo arahũra thimũ, nĩguo araria na thimũ mĩtheko. Agĩthekaga. Nĩ ũru. Na- Nĩ ũru. Angorwo ta rĩu ingĩthiĩ kanitha ngore kanitha ĩrĩa thiaga rĩ, tondũ mathiko matirĩ o mũndũ arĩ kanitha ĩrĩa athiaga rĩ, ona ngorwo ndiranyita rwĩmbo rĩ, ndũhũre rũhĩ kana ũrũgame. Kwarũgama ũrũgama, atĩ angĩkorwo nĩ kũrwara wĩ mũrwaru, gwaturio maruturio. Nĩguo. Na njĩra nguhĩ rĩ, participate That is onekana nĩ ũranyitanĩra igongona-inĩ rĩu. Yes. Tondũ nĩ ũhoro wĩ thoni mũno nĩ ũthire igongona-inĩ no ndũrĩ thĩinĩ warĩo, we ũkire maku. Tacio rĩu mekũrĩa ngirini rĩ, makorwo makĩrĩa story. Kanitha ndĩikaraga mũno, mitha ndĩikaraga, ona igongona rĩa mitha rĩrĩa rĩikaraga mũno rĩ, nĩ inini mũno. Na he ũndũ ũngĩ ndĩronire mwega. Ndĩũĩ no wega kuga mothe. Magongona mau ndĩrathiĩte hena maũndũ, ũndũ ũmwe ndĩronire mwega mũno wa kanitha wa Anglican, tondũ ũhoro ũyũ wothe ũrarĩ kanitha wa ACK, ũhoro wa gũtambũra atungatĩri kuma kanitha ingĩ. Very good. Nĩ ndĩronire ũrĩ ũndũ mwega mũno. He handũ harakinya harerwo angĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ mũtungatĩri wa any other church, any other church, rũgama. Tiga ũguo. Ndĩronire ũrĩ ũndũ mwega. Nĩ ndathire PCA ya Ngemwatha last week, ona nithiĩte mathiko, gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, andũ a kanitha iria ingĩ nĩ mekũheo kanya ga gũpresent rwĩmbo. One, na tũkĩrũgama na tũkĩina tũtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jane. Jane. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno wa Mũno, gũtambũra acio angĩ, tondũ rĩrĩ nĩ igongona rĩna ũngai. Koguo mũndũ wothe mũthĩnjĩri Ngai, mũndũ wothe mũtungatĩri, pastor, nĩ arũgame arĩ o ũndũ angiuga. Ndĩronire Very good. ACK meka wega ũguo mũno. That's a good thing. Na nĩ ũndũ ũcio niĩ Njoroge rĩu ngũtuĩka wa All Saints. Cathedral nĩkuo rĩthiaga. Ĩ, ndĩthomaga All Saints Cathedral. Saints. Cathedral. All Saints ndinaugaga ndauga. All Saints kuga theru othe. Reke tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation iratwĩra atĩrĩ, Kamau, mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na mambura ma gũkũngũĩra mĩaka 63 kuma rĩrĩa twagĩire twaheirwo wĩyathi wa hinya wa kwĩyatha. Twetereire mĩeri ĩngĩ 6 tũheo wĩyathi. Rĩu rĩ, ĩrarĩ kũrĩa mwena wa Wajia. Wajia nĩ kĩrĩ kũrĩa rũgongo rwa bũrũri. President ndananyura cigie ũhoro wa Ebola, tondũ bũrũri wothe nĩ ũrakarĩte na ũgokĩrĩra, na tũronire kwĩna maandamano, tũraribaa maandamano marĩa tũronire atĩ Akenya matirenda gwakĩrwo quarantine kana karandi ya gũtwara andũ arĩa marora mũrimũ wa wa Ebola. Egũkira ki na igongona rĩrĩ rĩa Wajia rĩrathirire tene mũno. Thaa 6 ngwĩciria itinakinya matarĩkĩtie, no nĩ tondũ ngĩrwo nĩ tondũ wa mahoya na rĩera rĩa mwena ũcio. President nĩ tũretereirie akĩgwetio kaũndũ, nĩ tũthiĩ page 2 kegiĩ ũhoro ũcio wa Ebola. Arakira. Mũthenya wa ũmũthĩ igoti nene nĩ rĩratanywo gũthikĩrĩria ũhoro. Cira rĩtwarĩirwo nĩ andũ maretwo Katiba Institute, no ningĩ ona rĩgĩthikagĩrĩria rĩ, kũratuĩka America tiarĩ nĩ ĩrehete Ebola gũkũ. Mũrimũ ũcio nĩ ũthondekeirwo kũrĩa Laikipia Air Base na nyukie. Njoroge wa Gĩthĩnji, Ebola nĩ nginyu. Yani kĩganda gĩa gũthondeka andũ arĩa kana kũrigita andũ arĩa marwara mũrimũ wa Ebola. Rĩu thĩna ũrokĩire rĩrĩ, Kamau, kwĩ andũ maraiga atĩrĩrĩ, kĩganda gĩkĩ gũthondekwo kana karandi ĩno gũthondekwo kũrĩa kwa mbirarũ thĩinĩ rĩ, atĩ ndũkũrwaria andũ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, aikari a Laikipia rĩ, nĩ manyitanagĩra mũno na mbirarũ, koguo movement ya kuma kũrĩ raia na kũrĩ mbirarũ rĩ ĩkuo, koguo ndũngiuga atĩrĩrĩ atĩ gĩatwarwo kũu rĩ, Akenya matikũrwa. Matikũrwara, Njoroge. Na ũmenye Laikipia na Nyĩrĩ rĩ, na Meru rĩ, ihaka-inĩ hau mũrimũ wauma hau ũcoke ũtonye Murang'a, ũtonye Kiambu, ũtonye Nairobi. No hatũkora. Mũrimũ wa Ebola, mwĩroreri, nĩ ũrehetwo Laikipia nĩ Amerika, nĩguo ngathĩti ĩratwĩra. Ona gũgĩciragwo na muge atĩa, ta rĩu waziri wa ũgima wa mwĩrĩ arauga atĩrĩrĩ, etagwo Aden Duale, "The government is cooperating." Cooperating with who? And for what? Akenya rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Duale, reke tũkwĩre ma, Akenya matirenda kĩganda kĩrĩkũ. Kĩu. Ta rĩu- Matirenda kũmenya kana kĩna ũguni kana gĩtirĩ, matirakia. Matirakĩenda. Na hinya ũkoragwo na Akenya. Na nĩ mbia cigana? Ndũrore page 2, 1.7 billion. Icio nĩ mbeca nini mũno harĩ thirikari, nĩkĩ Mbeca tũtangĩnyua cai tũnyotoke Naivasha. 1.7 billion commitment for the project. Kenya do not want. We don't want- Kenyans ti Kenya, Kenyans ti atongoria aitũ America. Munene wa mawakiri gũkũ Kenya etagwo Charles Kajama. Charles Kajama arauga atĩrĩ na Gĩthũngũ, thome ũtaũrĩre maitũ. Kenya cannot become a holding ground for infectious diseases outsourced by foreign states seeking to shield their own territories from risk. Tũtingĩkorwo nĩ ithuĩ kũndũ tũkuga atĩrĩrĩ, ha kũiga tũtuĩke nĩ ithuĩ tũrĩigaga andũ arĩa marwara maimĩte na kũndũ kũngĩ marehetwo nĩ andũ angĩ. Ithuĩ ti kũiga storing ke aiga storing. Tathoma rĩngĩ nĩgetha ndaũre na Kenya mic. Cannot become a holding ground for infectious diseases outsourced by foreign states seeking to shield their own territories from Ĩni, risk. tũtingĩtuĩka ithuĩ tũrĩgitagĩra andũ arĩa angĩ marehe thĩna gũkũ bũrũri-inĩ witũ na thĩna wa mũrimũ, atĩ nĩ ithuĩ holding, nĩ ithuĩ tũramaigĩra arwaru ao. Nĩ ithuĩ ikũmbĩ rĩa mũrimũ. America ĩrarega gũtwara arwaru aya kwao nĩkĩ? Kana America America- ĩraga kũmakĩra Congo nĩkĩ? Ĩni, na nĩkuo mũrimũ ũrĩ ko ĩrakwo Kongo rĩ, nĩ ĩngĩra make sense. Atongoria maroria atĩrĩrĩ, a Laikipia, tondũ nĩ maracirire, ndĩronire Senator John Kinyua akĩcira mũno why Laikipia. Ta rĩu Njoroge, ũmenye biacara, biacara, ũhoro wa ũgendi rũgongo rũu rĩu gũtirĩ. Niĩ No, ngwenye- we no ũthiĩ. Naguo nyendete Laikipia niĩ. Niĩ itangĩgĩthiĩ rĩu Nyendete na Laikipia. nyuki, nyendete na nyuki mũno. Niĩ kũu ngathiĩ twarĩkia ithurano rĩu. Aca, rĩu reke ngwĩre Kamau, na reke twarie mahari erĩ, kĩganda gĩkĩ gĩtigwoko tondũ Akenya matire. Nĩ gĩake rogo gĩtigwako na nĩ gĩake. American experts have already arrived. American experts have already arrived. Andũ arĩa Nĩ mangĩrwo akinyu. ataaramu a kuma America nĩ makinyĩte, na tiga ũguo kwĩna angĩ maroka this week, Kamau. Igua, 1.7 billion commitment for the project, yani Who told you we ciringi need money? bilioni 1 na milioni 700 nĩcio ciahũthĩka kũrehe Ebola Kenya. Who told them that we need that 1.7 billion? Coka ũnjĩra tũthi na kũu. Ĩhĩ ĩhĩ, Njoroge, nĩ ndĩyendete ona harĩa. Na mũrimũ- Na nĩ waigua mũrimũ ũcio mwarwara andũ erĩ, ũmwe no nginya eke atĩa? Na ũmenye mũrimũ ũcio ũrabatara tu rĩrĩ thigino ya kwĩhutia handũ ta haha, we ũke ũhutie. Mwarwara mũrimũ wa Ebola andũ erĩ, ũmwe no nginya athonge, hatikũ ũndũ ũngĩ, ũmwe no nginya athece. Ũmwe ta rĩu niĩ nawe Njoroge tũngĩrwara haha, ũmwe witũ no nginya akue. Kĩũria nĩ rĩrĩ, okay, ĩragĩakwo gũkũ kwa mbirarũ thĩinĩ, but why Laikipia? Na nĩkĩ gĩatũma Amerika yage gũtwara kwao kana o kũrĩa Kongo kũrwarĩtwo, mwarehe gũkũ gwitũ nĩkĩ? Ma nĩkĩ mũtũnyaraire ũguo? Na tiga ũguo, America Eh? ĩraigire atĩrĩrĩ, ndĩrenda andũ nginya arwaru ayo ndĩrenda mathiĩ kwao. Mararehe Ebola gũkũ gwitũ, why, why, why Kenya, why, why? Kĩũria kĩu nĩ gĩcokio. Mũrimũ ũyũ warehwo gũkũ nĩkĩ? Ithuĩ tũtirwara mũrimũ ũcio, twareherwo Ebola nĩkĩ? Mũrimũ ndewĩtigĩrie tondũ he hĩndĩ wathire bũrũri wa Guinea, nĩguo wa Guinea. Kongo nĩ mamenyete gwĩthaitĩra. Wathiĩ Guinea, wakwĩra, ndakwĩra wawaitire ta nĩ ta kũhata. Ta rĩu mũirĩtu, mũtumia ũretwo Linet Wairimu rĩ, ũkorwo na mĩciĩ ya goro mũno, akomborithagia kũrĩa Laikipia rĩ na Nyuki rĩ, arauga hĩndĩ ĩrĩa kwanĩrĩirwo andũ othe makanjire makiuga matigũikara nyũmba ciake. We no ũthiĩ? Ndũngĩthiĩ. Athiĩte hathara nene mũno, gũtirĩ na andũ na Nyuki, andũ nĩ morire nĩ ũndũ wa Ebola. Njoroge, ũtangĩkĩgera hau mũrimũ wa kĩũgĩa. Mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩ guoya. Wona ũngĩenda kũmenya mũrimũ ũyũ wĩna guoya rĩ, na ndũgecirie atĩ mũthenya wa ira andũ mararũrũnganaga tũhũ, nĩ kũmenya thĩna wa mũrimũ, thĩna ũrĩa mũrimũ ũcio ũngĩrehe. In fact, ningĩ mwĩrore mũno mũkĩrũrũngana. Ningĩ ona mũgĩka maandamano, Mũtigakuhanĩrĩrie mũno, ndũgakorwo wĩ kũu. Ni gũtirĩ thutha ũtanungaga, mũtigakuanĩrĩrie mũno, no mũgwatanie mũrimũ ũyũ Ebola. Na njĩra nguhĩ, American experts mena Nyuki magĩthondeka ũrĩa Ebola, mũrimũ ũyũ mũru mũno kĩmiri, ũrathondekerwo ikũmbĩ Laikipia. Akenya maroiga atĩa? Mũingĩ Akenya nĩ ũroiga arakaru, atĩa? Matirenda kũigua. Ona ndakĩona nginya Mwangi Kĩũnjũrĩ na ndĩreciria e mwena wa thirikari ĩ, akiuga atĩrĩ, ndakĩona akiuga atĩrĩ Kamau mohoro-inĩ, Akenya matire Matirenda. Andũ ti akenu, nĩ arakaru. Na ũndũ ũyũ nĩ ũrathũkĩria thirikari mũno. Thirikari ĩno nĩ ĩrĩ matũ, ĩragwo nĩ ĩkaigua. Ona gavana waku akĩregete, gavana waku wĩtagwo Joshua Irũngũ, araiga gũkũ mũtigũtũrehera mũrimũ. Ma America ĩrarorire ĩrona Kenya no kuo ĩngĩikĩria Ebola. Bũrũri ũkoretwo na thayũ, bũrũri wa andũ mega, yani karĩa kega noko kara kara ka, ĩ nĩ atĩa i andũ aitũ? Na tareke njũrie Na Kamau. wanjĩra atĩ andũ erĩ mangĩrwara ũmwe no nginya We, athonge. 50% ĩkoragwo na 50% mortality na fatality rate. Tareke ngũrie Kamau. Ĩ, njũria. Kuma rĩrĩa twanjirie gũthoma ngathĩti mwaka ũyũ haha rĩ, nĩ tũĩ twakona kaũndũ positive ga bũrũri ũyũ witũ? Ndirona. Maingĩ makoragwo Maingĩ nĩ maũndũ ma kũrakara, maũndũ ma kũrakaria andũ aya matwĩroragĩra. I think Wilson ndiũĩ. No, nĩ Kwĩna maũndũ wĩthike- moru mũno. Ithuĩ twĩna mahĩtia na mwananchi ndarĩ na mahĩtia. Nĩ thirikari itũ ĩreka maũndũ matagĩrĩire. Yeah. Thirikari Na nĩ nĩkĩo rĩmwe andũ mũrorio, monaga gũtirĩ ta kaũndũ positive gakaima kũrĩ inyuĩ. Nĩkĩo rĩmwe andũ monaga ta tũrĩ andũ a kũrakara, no ti kũrakara, nĩ maũndũ marĩa maraumĩra thĩinĩ wa bũrũri. Yes. Gũtirĩ kaũndũ kega, Okay, kaũndũ anyway, positive. twanagweta tũmwe twega ĩ, no anga Timo twega- maingĩ. Ĩ, matarĩ mega nĩmo maingĩ. Yes. Kuma o hĩndĩ ya Kuma January. Kuma o hĩndĩ ya mũthũngũ. Ona rĩu ona tũtigũkĩnoga, ona tũkũ need counseling rĩu Kamau. Oh, eh. Hakwa nĩ tũgũbatara counseling tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ciothe maũndũ marĩa mothe tũraria rĩ, it's negative, negative, negative. Nĩngũkuonia harĩa ũrĩthiaga counseling, harĩa Kiambu Road. Ĩ, harĩa he ndegwa. Ĩ, harĩa Salvidi. Rĩu rĩ, tũthi page 4. Ire rarĩ Madaraka. Ĩ, na mũtongoria wa bũrũri nĩ aracũngire mũhera. Ngathĩti ĩrauga Ruto apologizes. Ku apologize, kũringana na ũrĩa ndonirio Gĩkũyũ nĩ cũcũ na maitũ, ku apologize nĩ gũcũnga mũhera, kana tiguo? Yani nĩ kũhera. Na ahera rĩ, nĩ aracokire arauga atĩ nĩ egũtwara mbeca nyingĩ mũno cia maendeleo North Eastern. Kĩũria nĩ rĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri wahera nĩkĩ? Nĩkĩ gĩatũma ũthiĩ ũkere andũ a North Eastern sorry? Ĩ. Taigue, araiga atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya nĩ witũ ithuothe, no atĩ andũ a kũu rũgongo makoragwo matekuoneka tarĩ kĩ. Eh? Atĩ kũrĩa rũgongo rĩ, andũ a rũgongo rwa bũrũri atĩ monaga ta matiganĩirio. Thaa 10:30 ira rũcinĩ kĩharo kĩa Wajir kĩrarĩ kĩiyũru andũ, andũ 10,000 nĩ maraiyũrĩte. Gwĩkinya 6:30 Njoroge ndũngĩronire ha kũhĩtũkia kagũrũ. Mũtongoria wa bũrũri nĩ araugire atĩ kuma 1965, atĩ iratathi rĩandĩkirwo 1965, by then mũndũ wĩna rĩo no nyende andũmĩre, kwerĩtwo atĩa 1965 ũhoro wa bũrũri ũyũ. Ira twarĩ na madaraka mĩaka 63 ya wĩyathi witũ, githĩ tiguo? President aragwetire atĩ 1965 nĩ gwaikarirwo thĩ, no nyende kũmenya gwaikarirwo he mũndũ wĩtagwo Gĩtahi wa Mwangi wa Laikipia nĩ andũmĩre atĩ gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, atĩ maendeleo megũtwarwo kũrĩa high potential. Nĩ high potential nĩ takũ? Kũrĩa kũngĩkũra na ihenya kana kũngĩcokia mbia ciao. Atĩ kũndũ kũrĩa gwĩthĩ gũkĩimwo maendeleo. Na nĩkĩo ũgũkora atĩrĩrĩ, kũndũ kũrĩa gwĩthĩ kũringana na atĩ session paper ĩyo, gũkĩaga gwakwo barabara, gũkĩaga gwakwo mathibitarĩ, gũkĩaga gwakwo mathukuru, gũkĩaga maũndũ ma ũthii wa na mbere. Na kũndũ ta kũu rĩ, nĩ North Eastern. Tũkĩaria ũhoro wa North Eastern, tũraria ũhoro wa county ta Wajir, Wajir, Marsabit, Mandera na Isiolo. Na Garissa. Na Garissa, eh. Rĩu president aramerire pole sana. Poleni sana ndugu zangu. Kwoguo rĩ, mĩario ĩyo ũngĩmĩrora na ndirĩ na ũru rĩ, nĩ ta ĩramenithia rũrĩrĩ andũ rũmwe, tondũ amwe. Ta rĩu rĩ, tũkĩaria ma rĩ, Ona sorry ĩno nĩ ĩramenithia andũ amwe. Ta reke ngũrie, ta rĩu bũrũri wa Kenya wathanĩtwo nĩ andũ aigana? Bũrũri ũyũ wathanĩtwo nĩ mzee Jomo Kenyatta, na rĩtwa rĩake etagwo Kamau, by the way. Agĩathana mĩaka igana? Mũririkanage. 15. Ĩĩ, 15 years Kamau athanire mĩaka 15. Kamau oima rĩ, Moi akĩingĩra Agĩathana mĩaka 24. Moi oima Kibaki agĩũka mĩaka 10. Mĩaka 10. Uhuru Kibaki agĩũka. oima rĩ, Muigai agĩũka mĩaka 10. Mĩaka 10. Rĩu twĩna Samoei mĩaka athiĩte 400. Haya, rĩu rĩ, Woria nĩkĩ? araiga atongoria arĩa mena hau mbere rĩ, nĩ mariganĩirwo nĩ nakũ? Nĩ rũgongo rũu. Nĩ atongoria acio a rũgongo a tene nĩ a? Na atongoria acio a tene rĩ, nĩ mzee Jomo Kenyatta, Daniel Moi, Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta. Ndegũtũma andũ a rũgongo rwa bũrũri mamene andũ a atongoria amwe. Hau nĩho rĩu. Hau nĩho. Tondũ mũndũ no eyũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo president oka mũna tũtiategeire maendeleo rĩ. Na nĩ araheirwo ngamĩra 100. Atĩ na kũu ũngĩmakenia rĩ, ũheagwo ngamĩra 100. Na President William Ruto akiuma na kũu aretagwo Sultan. Haiya. Aranjĩrĩ gwĩtwo Sultan. Koguo Sultani nĩ mũthamaki. Koguo na gũtwara madaraka mwena ũcio mararĩ na a political message. Hararĩ na nongorerie. Ĩĩ, ĩndi. Kana rĩrĩ kũgetha nĩ ekũgetha kĩũteti. Ĩĩ, andũ acio rĩ, na kũu me hamwe nake nĩ araugire nĩ ekũmahe bilioni 5, 5 billion cia gũkũria rĩrĩ ũhoro wa mahiũ. Nĩ acio nĩ andũ a ng'ombe na Acio na nĩ mbũri. ũrĩmi wa mahiũ. Nĩ marĩhaga igoti? Niĩ ndiũĩ. Nĩ kũrĩ igoti rĩa nyama? Ndiũĩ. Ciendio? Ndiũĩ. Ndirĩ sure. Ĩĩ, na ũmenye ndĩarirwo nĩ mũndũ ĩ. Ndĩarirwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, o tũgĩthomaga ngathĩti. Nĩwona rũgongo rũu? Rũgongo? Rũu. Rwĩna ũndũ rũroiga. Hena ũndũ. Ĩĩ. Nĩwona gĩtĩ gĩkĩ? Gĩtĩ gĩkĩ kĩa mũthamaki wa bũrũri? Ngĩrwo. Nĩ Ruto kana Kalonzo? Okay. Ruto kana Kalonzo. Kalonzo ũmwe wao. Na rũgongo rũu rĩ, rwĩna ũndũ rũkoiga. Gĩtĩ gĩkĩ nĩ Ruto kana Kalonzo. Nĩguo ndĩrerirwo nĩ Gĩkũyũ kĩambaa hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ kuo. Okay. Yes. Aya. Yeah. Ruto kana Kalonzo. Koguo gĩthurano nĩ Kalonzo kana Ruto. Kũringana- Either Ruto acoke. No rĩu ũmenye kwĩna andũ angĩ mararũgama tũngiuga ũguo rĩ, twahota kwĩrwo nĩ tũrama. No Niĩ ririkana- ndĩraria ndeto cia rũrĩrĩ ũrĩa rũranjĩrire. Okay. Gĩkũyũ ũrĩa kĩranjĩrire. Okay. Nĩ Ruto kana Kalonzo. Rĩu tũkwĩrwo atĩrĩrĩ, arĩa angĩ marenda kũrũgama rĩ, mekuga nĩ twanjia kũmathutũkania. Matinagwetwo nĩ Gĩkũyũ harĩa ndĩrarĩ. Okay. Yeah. Harĩa ndĩrarĩ Gĩkũyũ kĩranjĩrire nĩ Ruto kana Kalonzo. Ĩĩ. Okay. Acio angĩ niĩ matinagwetwo. Okay. Nyũmba itũ ndĩna magweta. Njoroge. Ndĩ kana? Ndĩrakũnyita wega biũ. I get you very well. Yeah. Ĩĩ. Yeah. Gĩthurano gĩakwa Ruto versus Kalonzo. Yeah, nĩguo ndĩrerirwo nĩ nyũmba itũ. Okay. Tũthiĩ page 8. Kũratuĩka thirikari kana bũrũri rĩ, ndũrahũrana wega na ũhoro wa atumia kũnyamario na kũũragwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Aha. Na kũratuĩka andũ atumia aingĩ nĩ makoretwo magĩtũngio ruo na marenda ũhoro wa atumia kũũragwo na kũhũrwo rĩ, ũtuo a national disaster. Ĩĩ. Ũrorwo tarĩ thĩna kana kĩng'ũki gĩa kĩbũrũri. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ weka wega nĩ kuona ndeto ici. Atumia kũhũrwo. Ĩni. Na Kwĩ andũ kũũragwo. ka atumia mahu- Femicide yakĩrĩ kũũragwo. Oh, ĩyo nĩ njũru. Marikana ũrĩa tũirĩtu twitũ tũroragwo tũingĩ. Ĩĩ, ĩĩ, he kĩũndũ kĩu gĩũkĩte mũno. Ngahĩa cia kĩmũciĩ. Atumia kũnyarirwo nĩ maranyarirwo mũno. Ũhoro ũyũ warehwo nũ? Nĩ andũ arĩa mahũragĩra ihoto cia ũmũndũ na atumia. Na gwagĩthondekirwo kamĩtĩ ya kũrora maũndũ macio. Thirikari yagĩthondekire kamĩtĩ ya kũrora mbara ici cia kĩmũciĩ. Gwathire atĩa? Niĩ ona ndiũĩ. Nĩ gwatuĩkĩte kwĩ riboti yagĩrĩire kũrekererio na ndĩrĩ yarekererio. Ĩĩ. Gũkũ anga maũndũ mekagwo na maticokaga kũrekererio, mũgatũra mwĩragwo atĩ gwekirwo, nĩ gwaikarirwo thĩ gũgĩthondekwo ngari tiriti, gũgĩthiĩ gũgĩthondekwo atĩ mendekithia, mendekithia mau mathiaga makagĩa rũkũngũ Kĩrĩa kũrĩa ũndũ ũmwe shelf-inĩ. nyonete na bũrũri ũyũ rĩ, nĩ kwaga kũrũmĩrĩra. Ngwĩciria nĩ gũkwendwo kũgĩe na rũhonge rwa kũrũmagĩrĩra mĩario ĩrĩa Kwario ĩrario. kaũndũ kana rĩ gwathire atĩa? Ona ĩ gwathire atĩa? Ũndũ, ndiũĩ kana Waiganjo nĩ ekũruta wĩra ũcio wa kũrũmĩrĩra. Nĩ wanyita? Nĩ ndanyita. Ĩ, mũndũ ũrĩrũmagĩrĩra nĩ tũrũgame karatathi namba 10. Andũ a ODM rĩ, Kwĩna thĩna kũrĩa kwa ODM. Nyũmba ĩyo ndingiuga ĩna thĩna mũno. No kũratuĩka atĩ mũthenya wa ira nĩ ira kana nĩ irio mararĩ na mũcemanio ũtanathio. Gũtiokirwo ũrĩa gwatanyagwo tondũ kwanja kũu nĩ ngome yao. Nĩ bedroom yao, nĩ tawe ũnjĩtĩte ikĩno. Rĩu rĩ, kwĩna andũ maratĩrire. Na andũ acio maratĩrire ũmwe wao nĩ Rarieda MP Otiende Amolo, ũrĩa nĩwe ODM Vice Chair. ODM Vice Chair Otiende Amolo ndanathi mũcemanio. Ehe, he ũngĩ Junet Mohamed. Junet akoragwo eke ODM, kwa ODM? Nĩwe mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa bunge. Ya bũrũri. Kwa ODM nĩwe? Nĩ arĩ kĩama, nĩ arĩ gĩtĩ. Haya. National Assembly Minority Whip Millie Odhiambo anathiĩ. Deputy Organizing Secretary and Kisumu Woman Rep Ruth Odinga ndanathiĩ. Na Winnie Odinga mwana wa Raila Ndanathiĩ. ndanathiĩ. Ũguo nĩ kuga kĩama kĩu rĩ. Ĩĩ. Ai. Icungwa nĩ rĩanyũka rĩrĩ. Nĩ rĩanyũkire rĩrĩ, tene rĩarĩ nuthu igĩrĩ na ũndĩona tarĩ nuthu anga nyingĩ mũno. Na reke ngwĩre hĩndĩ ya Raila ũngĩatĩrire mũcemanio, Ĩĩ. nĩ ũngĩatarĩirie. Rĩu andũ a ODM marauga nĩ maratigire gũtindanĩrĩra makĩĩta leader ground, nĩ maratiganire na Rĩu maraiga tuko tayari. Tondũ nĩ maronire atĩ James Orengo, gavana wa Siaya, nĩ oete kaũndũ kau, nĩko ararĩa nako. Okay. Tiga kuma ha ODM, Njoroge. Tukere kwa ODM. Tiga kũmenya. Kirari marendaga kindu gitagwo razzmatazz na gitinagĩa kijambori. Oh, jamboree. Marendaga kindu kinene Ĩĩ. na gitinaria. Rĩu mekũrora na aya a ODM. Mundu ndake akue kamurigo gake ithe tigakwireherera ithe maroragire kiama kiao, kana nĩ kũingĩrĩrwo kana ti kũingĩrĩrwo, ithe tio mararemirwo nĩ kũrora kĩama kĩao, nĩ matitigirwo kĩama gĩ hamwe. Ĩĩ, matigĩirwo kĩama kĩ hamwe nĩ baba. Mzigo wa mwiba wa kujidunga hauna kilio. Eh? Rĩu rĩ, mangĩrarorire nako? Na ndiũĩ. Na baba githĩ ndamatigire marĩ kĩrĩa? Matigirwo me kĩama magĩthũkia. Tũthiĩ page 12 wone andũ. Aya ambe atige hanini, aya maretwo Linda Mwananchi. Ĩrĩ mena kĩama kĩngĩ kana marĩ o ODM? He kĩama kĩretwo Renaissance Movement gĩthondeketwo na ndĩreciria nĩkĩo megũthiĩ nakĩo. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, Njoroge, tondũ nĩ nyonaga nĩ wendete history. Njatũkano ĩno ya ODM, kĩhumo kĩayo nĩ kĩ? Nĩ wega kũmenya. Kwĩ mambura magatia thirikari no ende matige gũkorwo me hamwe. Ah. No mũno Kĩhumo yokire nĩ na kĩ? rĩrĩ, kwĩ party ĩmwe ya ODM ĩgire ndĩrenda gũsupport thirikari. Yes. That is the Na ĩrĩa ĩngĩ ĩkiuga nĩ gũsupport thirikari. Baba akĩhurũka rĩ, arĩ mwena ũrĩkũ? Wendi wa baba warĩ ũrĩkũ? Nĩ gĩte nĩ kũrutania wĩra na Ruto. No anga yarĩ before gĩthurano, ti after gĩthurano kana ti thĩinĩ wa gĩthurano, nĩ before gĩthurano agĩgĩkũhurũka. Ĩĩ. Ũguo baba arĩ wa ta mĩena ĩrĩ onake i? Onake nĩ ahĩtĩtie tondũ nĩ akorire amonia kũrĩa megũthiĩ, no magĩcoka makiuga atĩrĩrĩ, amwe nĩ mamũkararie nginya arĩ o muoyo. Oh, nĩ akararagio muoyo. Yes, no rĩu kĩũria kĩrĩa twagĩrĩire kũũria rĩ, disunity kana kũgagana kwa ODM kũraguna ũ? Ũngĩenda kũmenya nũ wĩna thĩna rĩ, kũgunaga ũ? Thĩna ũraguna ũ? Nĩ ũragunĩka na hĩndĩ ĩrĩa matarĩ ho? Hĩndĩ ĩrĩa matarĩ hamwe. Yeah. Hĩndĩ ĩrĩa matekũiguana rĩ, ũngĩenda kũmenya mwanjia wa ũhoro rĩ, ũrĩa nũ ũgunĩkaga hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio wekĩka. ODM rĩ, okay, ndimoĩ mũno tũtirĩ, no ndĩmonaga ta rĩu Wanga nĩ nyonaga agĩtwo gũkũ. Ĩĩ, nĩ athiaga mũno, nĩ okaga gũkũ. Nĩ okaga gũkũ gwitũ, nĩ etagwo kwara Mũgi, nĩ nyonaga Otiende Amolo, nĩ nyonaga Orengo, othe nĩ metagwo gũkũ, nĩ ndĩmonaga magĩũka kwara Mũgi. Okay, ndimoĩ mũno ĩ. No ngwĩciria uge wao nĩ wa bata harĩ bũrũri ũyũ. Nĩ ũngĩnjũria rĩ, tũkora twagĩrĩire kwamba ithuĩ gũthondeka nyũmba itũ. We mũthondeke nyũmba yanyu. Ithuĩ itũ nĩ twathondekire. Ha, nyũmba Itũ yanyu nĩ njega. yathondekwo rĩ, Itũ nĩ tũhane biũ. kahiki kega, tũkauhwo. Mũgĩũka tũgakũria woka atĩa. Ĩĩ. Ithuĩ itũ, Njoroge, rĩ, nĩ sawa, nĩ tũthondekete gwitũ, gwitũ rĩu gwĩ sawa. Ĩĩ, na nĩ ngũkwĩra gwĩ sawa atĩa weekend ĩno rĩ. Nĩ wamenya maũndũ Na maingĩ. ndĩrio ngũgeithia nĩ Damaris. Damaris. Damaris wa Mboi wa Iganjo. Nĩ ndamuona wa kũrĩa Kĩambaa. Ona ĩĩ, ĩĩ, Damaris, na mũndũ tũreta rĩrĩ Njũru He mũndũ wa Njũru. kũrĩa Mũcatha. Ĩĩ. Ĩĩ, kaba Njũru wa kũrĩa Mũcatha manjĩrie ngũgeithia nĩ nyũmba itũ rĩu ĩ sawa. Nyũmba nĩ thondeke rĩu. Ndageithĩka. Ĩĩ. Ah, okay. Nona nyũmba itũ yũkĩte wega. Gwĩ sawa i. Nyũmba itũ. Ah, ndotere wone karau. Oh, gas. Ha, tũthiĩ page 12. Page 12 kama wĩra njĩra Nĩkĩ atĩrĩrĩ. ũragũthagũtha hau? Ndigakomakie. Page 12 rĩ, tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ kwĩ andũ marenda thigara ciongererwo thogora mũno. Thigara ciongererwo mũno. Thigara ciongererwo thogora. Wanyita? Ciongererwo thogora. Ũrakĩndora atĩa? Na ti na ti Hakĩrĩ ũhoro ũratũhe rĩu, githĩ ti gũthikĩrĩria? Kũratuĩka atĩ mbeca ici nĩ kuongerera kana thigara cingĩongererwo thogora rĩ, nĩ tũkũhũrana na ũhoro wa nĩ kwendagwo ta kũrĩkinya handũ gũtikorwo gũtirĩ mũndũ ũnyuaga thigara thĩinĩ wa thĩ, gũtirĩ mũndũ ũnyuaga thigara thĩinĩ wa thĩ. Tũgĩthiĩ page ĩngĩ, ndona ndeto ici itiragũkenia. Aca, tũwe tũhe ũhoro, tiga kwĩgwatia atĩ ta tũhe ndeto icio. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, he andũ mathiĩte igoti-inĩ maretwo the Kenya Tobacco Control Alliance, marenda parliament amend finance bill ya mwaka ũyũ nĩgetha yongerere 20% tax increase on all tobacco products. Hena gĩthigara gĩkĩ kĩnene gĩtagwo ciga. Kĩu nĩkĩo mũno nyona kĩhana kĩraikoni. Ndigũtinda ngĩaria mũno ũhoro wa gĩciga. No no gĩciga rĩ nĩkĩo kĩragũthwo mũno. Ĩĩ, kũratuĩka indo ciothe, products ciothe cia thigara rĩ, ciongererwo na 20% nĩgetha ũndũ ũcio nyihanyihie mũhũthĩrĩre wa thigara, na ĩkorwo tarĩ kũnyinanyina mũhũthĩrĩre wa thigara kana ũnyui wa thigara. No hena kangĩ gokĩte gaka ũrona ũyũ anyitĩte. Getagwo atĩa? Karetwo atĩa arĩa moĩ kanyamũ gaka keho karekwo ũguo ũguo na karoka na mĩcamo ĩtiganĩte? Vape. Vape, na nĩ koru mũno. Onako no karĩ nginya nyamũ ĩtagwo kĩrĩa, na tiagĩrĩire gũthũkĩria andũ arĩa angĩ thoko, no gatirendwo. Kararehe rĩrĩ Addiction, tũmathĩna na kena twĩho. Addiction. Rĩu kũratuĩka tondũ mbakĩ mbakĩ nĩyo nyene thigara rĩ, na indo cia nicotine ciongererwo igoti nĩgetha thĩna ũcio ũthire na gũtikagĩe andũ angĩ mekwanjia gũcigucia, na arĩa macigucagia rĩ matigane nacio na meyũrie atĩrĩ, magucagia nĩkĩ? Amu korwo Ngai arĩ na wendi wa andũ magucie thigara, nĩ angĩekĩrĩte andũ cumuni. Cimuni handũ handũ ndogo ndogo ĩgakiuma. yumagĩra mũtwe tina maniũrũ, tondũ maniũrũ nĩ makũhihia. By then nĩguo Nĩ twerirwo ũguo twĩ cukuru tũgĩthoma nĩ Mr. Thumbi, mwarimũ wetagwo Thumbi kũrĩa Bagon Secondary School. Atwĩrire ko Ngai nĩendaga mũndũ anyue thigara, nĩ angĩekĩrire cimuni. Cimuni mũtwe. Yeah. Koguo rĩ, thigara ti nje Ti njega. Na wĩre ũ Arĩa manyuaga tũrĩkĩrie hau kana ũkuona atĩa? Aca. Hena story, hena story Ta rũgama page 17, hena mwanake ũrakuire. Aya, ĩ, kũ? Mwĩrĩ wake ũronekire ũtetwo girigiri. Nĩ Niĩ ndiũĩ nĩkĩ na gũkũ ũguo gwathũkirio, nona kuma Naivasha gũthiĩ ũguo hetũma Na horo wa kũraga nga ndũramakia andũ. Nĩ atĩrĩrĩ, kũraga ona ũroneka tarĩ o kaũndũ ga kawaida. Imagine, na mathiko wathiĩ, reke ngwĩre, ĩ wathiĩ mathiko kĩa kĩrĩkwo mathiko-inĩ, mũndũ ũyũ rĩ aretwo, etagwo Kenneth Toroitich Kiplabat. Kenneth Toroitich Kiplabat, mwĩroreri, page 17, nĩ mwanake mũnini mũno wa mĩaka 30, ũrarĩ mũhũri wa biacara, ararĩ mũndũ wa biacara kũrĩa matũra ma Nakuru, Baringo, Kakamega, kũu guothe. Akĩra mũratawe atĩrĩrĩ, ndamba gũthiĩ ranji, reke ndathi ranji nĩ ndĩroka. Tamenya ndacokire, mwĩrĩ wake wacokire kuoneka ũtetwo, eh? Eh. Mwĩrĩ ũtetwo kũrĩa hakuhĩ na Lake Elementaita kũrĩa Gilgil, more than 40 kilometers from where his vehicle had earlier been found. How many kilometers? 40, makĩria ma kilomita 40 kuma harĩa ngari yake yarĩ, mwĩrĩ wonekanire na kũu. Na nĩ mwanake mũnini wa mĩaka 30. Ĩ, mũndũ mũnini mũno. Kip, Toroitich Kiplabat, a young Kenyan, eh? A young man ndaradicavĩte gũkua ũguo arakuire, aroneka nĩ Nĩ maũndũ mamwe maramakia mũndũ nginya ũkaigua guoya, tondũ Kamau no tũtigane naye hau, igue nĩ ndĩragũthirwo na ndũĩ nĩkĩ gĩa kũrĩa. Mamu arauga atĩrĩrĩ, "I am in so much pain and I have many unanswered questions about why my son had to be tortured and murdered in such a manner." Nĩ tuge atĩa rĩu? No reke njuge atĩrĩrĩ, thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩkorĩra thĩ ta ya nyamũ. Ndĩgaitĩka thĩ tũ ageri ngerwa ĩno no makanyitwo. Njĩtĩkĩrie twambe tuikĩrie, Kamau ĩ. Tũcokerie na ngathĩti ya rĩrĩ ya The Standard. Ndona ĩna maũndũ maingĩ mũno na ngwenda tũhutie na mamwe nĩ tũkũrikĩria. Nĩguo. Ndingĩgũkararia wa gĩthĩnji. Kabisa. Amu ndaugire Ndũkangararie. ndigagũkararia. Ona ũngĩnjĩra tĩri nĩ cukari. Nĩgetha na rĩrĩ naririkana ũranjirie 7:30 na kĩrĩa yaku, koguo nĩgetha tũkorwo na time njega nginya ya maũndũ maku. Sawa sawa. Asante. You know how sometimes you just need to switch off for a bit, step away from everything and clear your head. Spend 2 nights in the Masai Mara from 40,000 Kenyan shillings per person sharing with View Travel. In a Land Cruiser, just you, your people, and your guide. During the day, you are out on game drives, seeing wildlife up close, the open plains, the whole landscape. Then you head back to the lodge, rest, switch off, and just enjoy the quiet. This is the season to actually experience it. Visit View Travel and let's plan your low season travel. Call 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Awega Company Limited, turning tenants into landlords. Mwaka ũcio ũngĩ nĩ ũrathirire o kiugaga nĩ ũkũgũra ndume kwene. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ gũgwethera mĩgũnda ĩrĩa ĩna mabataro marĩa binadamu akoragwo akĩenda. Mĩgũnda itũ twĩna 200,000, 300, 400 nginya 500,000 na yothe ĩrĩ title deed. Mĩgũnda itũ yothe nĩ tũheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na deposit no 100,000 tu. Na rĩu tũkĩrĩ na mĩgũnda Matu, Kamuru, Joska, Mala, Kandafu, Komahi na Eastern Bypass. Haiya, tũke ũgũre. Nĩho hau. Tuhũrĩre thimũ 0798 555 444. Awega Company Limited, turning tenants into landlords. Ũraharĩria mathaga kana mĩthako ya ngerekano? We nĩ wamba kwĩrora gĩcicio-inĩ? Hĩndĩ ciothe nĩ ũndehagĩra gĩkeno ngoro-inĩ yakwa Rani. Wona ndauma gũkũ na thiĩ. Hĩndĩ ciothe we ndũkanage kwĩgitĩra. Ũguo nĩ kuuga atĩ ũtukũ ũcio Nadine nĩwe watwaraga ngari. Ndagĩtarĩ arenda rĩu kũhonokia mwarĩ wa nyina. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 281 hash na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ebola Center. Tucoke ngathĩti-inĩ ya The Standard. Na ndona rĩngĩ makiuga atĩrĩrĩ, o matirenda kĩganda, thirikari ĩmenye Akenya matirenda kĩ? Matirenda kĩganda kĩa Ebola kũrĩa mwena wa no rĩu rĩ Akenya mwende kana mũtiende rĩ nĩ gĩkinyu. American experts, American experts are here. Nĩ akinyu gũkũ kĩganda ũhoro nĩ ũhoro gũthira, nĩ ũhoro gũthira kĩna nyuki. No thirikari ĩrageria gũtetera ĩkauga atĩ kĩganda gĩkĩ gĩgĩakwo rĩ atĩ nĩ kĩgerete ikĩro iria ciothe ciagĩrĩte above board, but Akenya maraiga atĩrĩrĩ, thirikari tũtirĩ na thĩna naka nĩ mũĩ nĩ kĩega kana ti kĩega. Nĩguo Akenya maratwĩra tũkwĩre thirikari, we thirikari ĩkorwo nĩ ũthikagĩrĩria. Akenya maratwĩra atĩrĩ ona ngũkĩ above board rĩ kana nĩ gĩake wega rĩ matirakĩenda. Na nĩ ga project ka mbeca nini mũno 1.7 billion. Na mũrimũ ũcio Ngai ma ũtũteithia baba, tondũ tũtirĩ twakũhĩtĩria ithuĩ bũrũri ũyũ tũrĩ andũ makwendete na mekĩo. Mũrimũ ũcio ndũkageria kuma nja wa kĩganda kĩu. Ngai matũgitĩre tondũ rĩu no thirikari ndĩratũgitĩra, rĩu no tũgitĩirwo, rĩ twahoya Ngai atũgitĩre. Ngai tũgitĩre tondũ rĩrĩ kanyamũ kamwe tu kangĩ mahau Njoroge gatonye yo taũni ya Nanyuki, gatonye Nyĩrĩ, gatonye Kĩrĩnyaga, Mũrang'a, Kiambu, Nairobi. Ngai guatha Ngai ndũgetĩkĩre. Thĩna nĩkĩ Kamau? Sector itũ ya ũgima wa mwĩrĩ ndĩrĩ na hinya wa kũhũrana na Ebola. Angĩkorwo COVID nĩ yatũikaragĩra rĩ, Ebola nĩ mũrimũ mũũru mũno. We nĩ ũĩ COVID ũrĩa yakuire andũ aitũ, arata aitũ aingĩ mũno. Twatũra tũthikanaga hĩndĩ ya COVID o mũthenya. Yani atĩ mũndũ angĩthiĩ na mũndũ wa mũtingĩtwarana na mũndũ matatũ-inĩ. Ũyũ ũngĩtuthũka rĩ, no COVID yarĩ njega nĩ twagitagĩra na maski. Ũyũ kwĩgitĩra. Na nĩ ũrĩ njanjo, ũyũ ndũrĩ njanjo. Ndũrĩ. Na ndĩraiguire atĩ thakame gũtirĩ ihoro ĩtaumagĩra. No ũngĩthika ũngĩ, no ũngĩkuhĩrĩria ũngĩ. America biũ biũ makamũnyareire bũrũri witũ atĩa? Mwatũrehera mũrimũ ũyũ gũkũ. Bũrũri ũkoretwo na thayũ, bũrũri ũkoretwo mwega, ithuĩ tiga ciaca citũ tũhũraga rĩ. Tũtirĩ ũthũ na mũndũ, tũtirĩ wĩru na mũndũ. Kenya noguo bũrũri ũrĩa wĩ thayũ gũkũ gĩcigĩrĩra-inĩ gĩkĩ kĩa East Africa. Nĩ ithuĩ bũrũri ũrĩa kĩrorerwa. Andũ arĩa angĩ moragia mangĩhana ta Kenya. Mũrimũ warutwo Congo warehwo Laikipia. Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũnjĩre kana nĩ ũgathiĩ Nanyuki. Nanyuki ĩyo hau, ũhĩtũkĩre hau. Ũgĩe Ebola. Nĩ ũrĩ wona mũndũ wa Ebola? Niĩ nyonaga mekĩrĩtwo, nona nguo iria tuonaga andũ magĩthikwo nacio hĩndĩ ya COVID gũkũ Kenya, nĩcio nyonaga andũ a Ebola magĩthikwo nacio. Abu rĩ, na mĩnyore. Abu thirikari ĩrekirithĩtie gũkira, ĩrakirĩte nĩkĩ? Ĩreciria tũtikũmenya. Rĩu thikũ ici gũtirĩ kaũndũ ũngĩka na tũtimenye. Gũtirĩ kaũndũ ũngĩka na tũtimenye. Ndanyita ũrĩa ũkwendaga kuga. Nĩ tũthiĩ page 4. Page 4 andũ maranegenire mũno. Tuone O ndeto icio cia Nanyuki. Ĩĩ, cia Yes, Laikipia. Nĩ ona no nyende tũciarĩrĩrie, tũtige kwarĩrĩria ndeto iria cina bata nĩ icio cia Laikipia. Eh, nĩ icio Ũyũ nĩ ũhoro wa cia bũrũri. kĩrĩano. Akenya rĩ marakirie nginya mĩaki makiuga matirenda. Mũmbunge wa Ntetũ ũgwĩtwo Godfrey Wandeto. Nĩ ngũmũmenya. Wandeto arauga atĩrĩrĩ, thirikari ĩthikĩrĩrie ũrĩa andũ maroiga. Yes. These are genuine fears that must not be ignored by the national government. Nĩ ũtarĩ na guoya Kamau, onawe ũkĩrĩ na guoya. Nĩ mũingĩ. Mũmbunge wa Nyĩrĩ Town Duncan Maina questioned mbunge ĩrarĩ kũ ũhoro-inĩ ũyũ. Mũmbunge wa tene wa Laikipia, my friend Kate Warũgũrũ, ndingĩmũkana, nĩ mũrata wakwa Warũgũrũ. Aye, she's also a friend. Waruguru alleged that individuals had been brought in from outside the county Gwĩka atĩa? to disrupt maandamano ma andũ a Laikipia. Kĩũria rĩ, nĩgetha thirikari ĩiguane rĩ, nũ waiguanĩire, nũ warĩ ho? Na ndikwenda Ũndũ ũyũ nĩ ũnyitanĩirwo, atongoria nĩ manyitanĩire. Othe, gũtirĩ mũndũ ũrasupport ũhoro ũcio. Kwanja Nyĩrĩ na Laikipia, rĩu Nyĩrĩ na Laikipia nĩ ta kũndũ kũmwe. Atongoria a Nyĩrĩ kwanja maumĩte mokĩte na iboi. Mũmbunge wa tene wa Laikipia East Mutahi Kĩmarũ castigated the government. Na Wanjĩrwo na Mwangi wa Kĩũnjũrĩ mheshimiwa nĩ aria Ĩni. ũhoro ũyũ. Aiga ndarenda. Kĩũria nĩ rĩrĩ Kamau, Amerika karĩ kĩrenda na thĩ? Eh. Nũ ũrona nũ ũrete tendency ya America thikũ ici thĩinĩ wa global politics na maũndũ ma thĩ yothe rĩ, Mũamerika ena good intention kũrĩ andũ arĩa angĩ kana no yake tu bũrũri wake ũgunĩke? Mũamerika arahũra Iran. Araroga mũndũ ndĩrendete mũno wĩtagwo Ayatollah Ali Khamenei, Khamenei. Khamenei. Aratũragĩra Ayatollah Khamenei. Haya, Amerika aratũma nginya kĩrĩa Strait of Hormuz ĩhingwo. Rĩu tondũ tũragũra maguta goro nĩ ũndũ wa Amerika gũthiĩ kũingĩrĩra mbara ciene. Amerika na Israeli rĩ, Amerika, Israel, nĩ ndĩramendete mũno, no rĩu nĩ ndĩreyũria. Nĩ tũracaba nĩ ũndũ wa matua mao. Rĩu he ciũria We iroka are rĩu suffering. kwĩyũria. Nĩ ndakwĩrĩte o tene. Ndakwĩrĩte o tene, we are suffering nĩ ũndũ wa matua, na president ũyũ wĩkwo Trump rĩ, nĩ areka matua mangĩ makarigithia. Kana nĩ Amerika na Israel rĩu hena ũndũ no matũme thĩ ĩno ĩrũo, ĩtiguo hena matua mararakaria andũ. Ena he maũndũ rĩu marekwo nĩ Amerika na Israeli mararakaria kĩrĩndĩ. Ĩĩ. Nĩ merwo ũguo rĩu akorwo nĩ mbara ĩno yao na Iran kũtinda ta rĩu ũrĩa bũrũri wa Lebanon ũrorete gũthira, ũrarumio na No rĩu ngoragwo andũ arĩa marũmagĩrĩra international news maratwĩra atĩ nĩ maraiguanire rĩu nginya atĩ president, atĩ America nĩ ĩrahũrire nginya Hezbollah na maraiguana atĩ gũtirĩ mbara ĩkũrũa ĩngĩ. Rĩu tũgweterera tuone ũrĩa gũgũthiĩ, but whether that is true rĩ, effect ya mbara ĩyo nona nĩ yanjia tũracaba. Nĩ tũrona ruo, nĩ tũrarĩa thĩna Amerika ona inyuĩ rĩu anjĩi kwĩrora na kwĩyũria ciũria. Na to nginya mũkorwo nĩ mwĩ right. Yes, nĩ mũratũma andũ angĩ thĩinĩ wa thĩ momie ngoro makĩria. Andũ nĩ maranjia rĩu kũmia ngoro. Ona ithuĩ a Kenya nĩtũkanjia tuge ona ithuĩ tũkaiga atĩrĩ, Kenya first. Na The America ndiugaga make America America first. first. Rĩu ona ithuĩ tugage Kenya first. Kenya first, tũraiga atĩrĩ, tũtirenda kĩganda kĩanyu kĩa quarantine. Na ndonire bũrũri wa Iran ti kahũthũ. We nĩ maũiraga. Iran rĩ Maũirĩte. ti kau, tũthiĩ page 2, bũrũri ũcio ti kau, ti wa kũgũthwo ũguo atĩ atĩ waimona kũrĩa guoka mũingĩre. Kamau, reke ngwĩre, gũtirĩ ngui ya ũrũme ĩkwene. Mũndũ ekwao korwo na ũrũme, no ũkorie mũndũ wĩcirĩtie atĩ ndarĩ na ũrũme tondũ nĩ ũramũira no ae gwake ena hinya mũingĩ Kwanja mũno. ndaiguire kwĩna nginya nduthũki maĩ-inĩ mau ma Hormuz. Ndaiguire Iran ĩkĩrĩte nduthũki kũu cingĩambũrania meri. Amerika nĩ ĩtige haro, arabu rĩ, Ngai nĩwe waugire Amerika nĩ kaĩ Amerika yateithirie Ngai kũmba thĩ? Amerika nĩyo prefect, nĩwe headmaster wa thĩ? That's a good question. Amerika yatuĩkire thĩinĩ wa thĩ kwagagia kwanja nĩwona Ebola yarehwo nĩyo. Na njiguaga maenda ũndũ matitigaga. Ta rĩu ũguo marenda kĩganda kĩu gĩakwo, megũtindĩkĩrĩria, reke Ndwaigua ngwĩre. me gũkũ American experts me gũkũ, yani matũrehera Ebola ma Ngai bũrũri matũtararĩ na mũrimũ nĩ warehwo gũkũ. Cia kũhana atĩa na president ndangĩnyura ira ira gwathio Ah, gwathio kirĩte. gwathio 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 kũrĩa gwĩtagwo atĩa? Wajia. Wajia. Na atĩ kĩrĩa araigire nĩ kĩrĩa araigire, nĩ Araugire atĩ aracũnga mũhera Ĩĩ. kũrĩ andũ acio a mwena wa rũgongo rwa bũrũri. Atĩ nĩ matiganĩirio mĩaka mĩingĩ mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩire wĩyathi mĩaka 63, rũgongo rũu Njoroge mũtirĩ mwatwara maendeleo. President William Ruto nĩwe wa mbere akiuga ũgũtwara maendeleo rũgongo rũu, tondũ maendeleo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ makoretwo magĩtwarwo high potential regions. Kũrĩa kũroneka ta kũngĩkorwo atĩ ona gwatwarwo maendeleo nĩ gũgũteithia na gũkũra rĩ, rĩu gũkarora atĩ tũngĩtwara maendeleo mwena wa rũgongo rwa bũrũri rĩ gũtingĩkũra, nĩ kũũmũ kwĩ riũa, nĩguo atĩ nĩguo kwaiguanĩrwo 1965. Ngori kĩũria. Ũria. Nĩkũ kwĩ maendeleo Kenya? Magĩrĩirwo gũkorwo me guothe. High potential. Gũtirĩ kũndũ gũtangĩkona, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ potential kũringana na kũrĩa resources ciatwarwo. Resources cingĩtwarwo nginya kũu mwena ũcio wa North Eastern, kana itwarwo nginya Gĩthumo, kana itwarwo Nairobi, kana itwarwo Mount Kenya, kũringana na resources iria ciatwarwo. Na nĩngwenda Mwangi wa Gĩthĩnji andũmĩre sessional paper ya 1965. Nĩngwenda kuona yaugĩte atĩa. 1965 sessional paper. Ngũmĩbatara kũmĩthoma. Mwarimu Kũng'ũ wa Roko ona enjĩra tondũ warĩ kuo hĩndĩ ĩyo. 1965 atĩ Nĩkĩ kwaiguanĩirwo? kwarĩ gĩikaro gĩikarirwo thĩ. Nĩngwenda kuona tondũ president nĩaragwetire ũhoro ũcio wa 1965 sessional paper. Paper. Na reke ngwĩre maũndũ maya aramerĩire angĩhingia rĩ, kũu Na kũu no gũthiĩ mbere na rĩu mũno. maramwamũkĩrie ta mũthamaki. Aretwo Sultan, araheirwo ngamĩra 100. Maramwĩta Sultan. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ ekũhingia maũndũ maya? Rĩu na time ĩha? Mbia ciha cia kũhingia? Ĩ gũkũ gwitũ atwĩrĩte atĩa? Nĩ twarĩirwo? Gũkũ gwitũ nĩ twarĩ, nĩ arĩoka gũkũ na agatwĩrĩra. Reke tũrie Kenya. Reke tũrie Kenya. Niĩ ndirĩ rĩu ndagire ndigũcoka kuga ũndũ wakwa. Ndiriugaga ũrĩa Kenya manjĩra. Aca, ũngĩkiuga No, no, ũguo ũrĩa Kenya ũiguire. manjĩra, tarĩu Kenya manjĩra atĩrĩrĩ, matirenda kĩganda gĩa ko, gĩa, gĩa, gĩa kĩ? Gĩa, Kĩa ĩtagwo, matirenda, na, kana nĩ kĩega kana nĩ kĩũru, matire? Matirenda Ebola gũkũ, So, nũ ũngĩenda rĩu angĩkorwo, mũrimũ ũcio? eni, koguo ona no ũtwĩre nĩ ũgũtũrehera kĩndũ, no tũtire? Hatutaki. Hatutaki. Ya, tumekataa. Ya, nĩ twarega. Nĩ twarega. Aya, ndĩrona haha mũndũ ũgwĩtwo governor wa Wajir araugire kĩharo kĩu mararĩ gĩcenjio rĩtwa, gĩtwo Ahmed Khalif Stadium. Ahmed Khalif arĩ waziri warĩ mba hĩndĩ ya thirikari ya Kibaki. Nĩwe wakuire mũtino-inĩ wa ndege? Ĩĩ, na gũkũ Busia. Na nĩ ndĩmũĩ mũthuri ũcio, ndamũĩ ndĩ kamwana kanini mũno, nĩ mandeithirie. Na githĩ cani yake ndĩarĩ ĩtuĩke senator? What happened? Nĩ atuĩkire Makena senator? athurirwo gĩtĩ na kũu. Khalif something. Mũthuri ũyũ rĩ, by the way, ũyũ Ahmed Khalif arĩ mwega ĩ? Nĩ mũno mwacemania nake, no Ĩni, nĩakuire. ĩni hĩndĩ ĩyo. Ngĩanjĩrĩria wĩra ũyũ rĩ, nĩ ndathire gũturaini Ikra FM. Ikra FM, eh? Ndamĩona Ikra, ĩ. Twakoragwo na Jamila Mohamed. O ũyũ twĩ nake gũkũ? Ĩĩ. Nĩkuo ndoneirio mĩeri 4. Twakoragwo na Aithĩramu na nĩ manyendete mũno tondũ ndahotaga kwaria gĩthweri tao na gũtamũka marĩtwa mao tao. Ta ũrĩa njiguaga ũtamũkaga gavana ũyũ wa kĩrĩa, gavana ũyũ wa Abdul Mombasa. Samad. Rĩu nĩ ũratamũka kĩrĩa tao rĩ, nĩ ma nĩ twarĩ ndũgũ mũno. In fact ona tiga nĩ kũhĩngĩcĩka ũguo ũguo gacagaca-inĩ rĩ, Nĩ ũngĩathirimire, nĩ tondũ gũthirima. Nĩ tondũ gũthirima, ii. Nĩ ũngĩakorire nĩ wathirima, ii. Na ti andũ oru, na nĩ mendete Agĩkũyũ. Ke njuge bũrũri ũyũ witũ rĩ, ithuothe tũrĩ a Kenya, na nĩ witũ ithuothe, ti wa andũ amwe. Thĩna ũkagĩra rĩrĩ, reke, let me tell you something. Thĩna ũkaga politician nĩ maingĩrĩra. Nona Mũkenya wa kawaida, Mũkenya, ta rĩu nona, ta rĩu ngũhe example no, nona rĩu tawe na Ayub, Abdulkadir. Ona twĩ ndũgũ mũno, by the Ona, way. No hangĩingĩra mũteti, agathũkania. Nĩ na Mũkenya na Mũkenya matikĩre. No mũteti ingĩra hau. Ngũragia atĩrĩrĩ, na tarĩu ona mathako. Tarĩu mũthaki, tarĩu kwĩ mũthaki wĩtagwo Bajaber, athakagĩra Harambee Stars. Agĩthaka ti mwaria. No akĩrũgama. Nĩ mwaria. Aya, mũthaki ta Olunga, agĩthakĩra Harambee Stars ti Mũjaruo. No akĩrũgama gĩtĩ nĩ Mũjaruo. Tarĩu ngũrie Njoroge. Njoroge agĩteng'erera kana Waciũri agĩthaka ndati. Nĩ, nĩ ti Ti Mũgĩkũyũ. ti Mũgĩkũyũ. No arũgama. Nĩ Mũgĩkũyũ. Kemboi acinda marathon. Ti Ti Mũkalenjini. Mũkalenjini. No angĩrũgama nĩ Mũkalenjini. Tarĩu ngũrie rĩ, Mũgĩkũyũ rĩ, tondũ he kaũndũ ndeciria ga kerĩ. Mũgĩkũyũ nĩkũ angĩtheremera? Gũtherema Tondũ atĩa? interest ĩmwe ya Mũgĩkũyũ kana ibataro rĩmwe rĩa Mũgĩkũyũ nĩ gũtherema. Nĩguo kana tiguo? Gũtherema. Nĩ gũkũ gwitũ nĩ kwanyihire? Mũgĩkũyũ angĩtheremera kũ? Angĩandanda, angĩandanda, angĩandandũkĩra kũ? Ngĩcokia ndĩ ta Njoroge ngĩciria atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ angĩhĩtia heo tu rĩera rĩega rĩa biacara kũndũ guothe bũrũri-inĩ wa Kenya, kuma na kũrĩa gwĩtagwo Isebania, wambate nginya Turkana, wambate nginya kũndũ gũgwĩtwo North Eastern, ũcoke wambate guothe bũrũri-inĩ, tondũ gũtirĩ kũndũ atanyagĩte rĩ, kũngĩkorwo na thayũ rĩ, Mũgĩkũyũ nĩegũtherema. No gũtherema kĩũteti rĩ, nĩ kũmenya andũ arĩa me na like minded marutanie wĩra. Ũguo interest ya mbere ya Mũgĩkũyũ nĩ thayũ. Peace, yes. Good. Yes. Ndandĩka haha kiugo thayũ. Yeah. Thayũ, nĩgetha Mũgĩkũyũ rĩ athereme. Agũtheremera kũ? Ndarora rĩ, Haya, Mũgĩkũyũ arutaga wĩra ũrĩkũ nĩguo ngĩanjũria? Kaingĩ nĩ mũrĩmi na mũbiacara. Na mũbiacara. Nĩ andũ arĩkũ makunyanjĩte biacara gũkũ Kenya? Ũguo nĩ ũngĩanjũria. Atĩa? Nĩ andũ arĩkũ manyitĩte sector ya biacara gũkũ Kenya? Githĩ ti Gĩkũyũ kĩ biacara? Na angĩ nĩ arĩa macindanaga nao gĩbiacara nĩ a? Ndũĩ, okay, reke tuge Akenya othe. Ĩĩ, no arĩa kũrĩ arĩa makoragwo rĩu biacara ici. Tondũ kwĩna Woria, kwĩna Ona Gĩthii. Kwĩna Gĩthii, kwĩna andũ a Ikamba-inĩ, kwĩna andũ a Kalenjin, kwĩna andũ a Jaruo, kwĩna Baruya, aingĩ ao. Koguo rĩ, Mũgĩkũyũ nĩgetha athereme rĩ, nĩ arabatara thayũ. Gwake gwa gũtheremera rĩ, gũkuhĩ na gwake rĩ, nĩkũ? Nĩ guothe, no kũrĩa rĩu gũkuhĩrĩirie nĩ Ikamba-inĩ, arĩkorwo na nĩ Ikamba. kwĩ andũ marathiĩ kũgũra mĩgũnda. Ah, rĩu wĩ Laikipia rĩ, nona nĩ yakuhĩrĩria Isiolo. Arĩa me mwena wa rũgũrũ rwitũ rwa bũrũri rĩ, ona gũkũ Rift Valley kwĩna kũndũ kũingĩ mangĩtheremera. Koguo Mũgĩkũyũ rĩ, abatiĩ aiguane mũno na Mũmathai, Ũkabi, Mũikamba, Mũkalenjini na Mũworia. Kĩbiacara, tondũ nĩo mamũkuhĩrĩirie mũno. Ndarĩkia kũmũhe ũhoro, Mũikamba, Mũkabi, Mũworia na ũcio ũngĩ ndauga nũ? Ndagweta andũ ana. Waiga Mũkabi, Mũworia na Mũkalenjini. Na Mũikamba. Na Mũikamba. Cio nĩo andũ anyu. Haya, tũthiĩte. Ĩ, tũrereteke gũkũ. No rĩu kĩũria rĩ, nona ĩndĩ ĩno tũrakũra tũrĩ Agĩkũyũ, tũkĩrora bũrũri witũ, tondũ bũrũri witũ wa Gĩkũyũ gĩtheri tũrĩ kabira kĩndũ tofauti kĩndũ ĩ. Nĩ tũkwenda atĩrĩrĩ, ona ithuĩ tũ realize andũ arĩa angĩ nĩ meciragia ũndũ ũngĩ tofauti na ũrĩa twĩciragia. Nĩguo. In No terms to when you are thinking about politics, kana tũgĩciria ũhoro wa national politics rĩ, regionally rĩ, we are a good people, but we also have to know atĩ andũ arĩa angĩ nĩ marĩ mawoni rĩngĩ mareganĩte na rĩo tũgĩkorwo tũgĩka atĩa. Na tũkamenda na tũkamatĩa, nĩho harĩa hokire kiugo thayũ. Thayũ na andũ othe, thayũ na Mũgĩkũyũ rĩ, ĩ Mũgĩkũyũ nĩ arĩ thayũ mũingĩ mũno, ona nĩ akũgeithagia akũra thayũ. Mũgĩkũyũ nĩ mũthayũ, nĩ mũndũ wa thayũ, nĩendete thayũ, nĩgetha eke atĩa? Athereme. Na ndakwĩra gwake gwa gũtheremera, ndakwĩra nĩ kũ mũngĩtheremera. Tarũgama page 7, Kamau. Tacoka page 7, Kamau, hanini na gĩtĩo kĩnene. Tacoka Ndikana page nĩ mwanyita kũrĩa mũngĩtheremera. Page Page 7, na nĩ ũgũthoma ndaũre. Mũikie maitho Ikamba-inĩ, mũikie maitho kwa Woria, na mũikie maitho guo Kabi na Karenjini. Ona mũrore na mũrore rĩ, nĩ hakeba gĩkabũ kĩanyu kĩraimbaimbio kĩũteti. Yeah. Na nĩ kũngĩgũrĩra kanyamũ. Tathoma ndaũre. Na mũikare na thayũ. Page ke? 7. Court keeps NSSF contributions at 200 shillings. Atĩ igoti nĩ rĩiga tũrĩhagwo, tũrengagwo ciringi 200 cia NSSF. Katũrengagwo cigana? Ciongereirwo. Nĩciongereirwo mbeca cia NSSF? Ciaingĩhire ĩyo, na gũtuĩka nĩ kũigĩrwo atĩ ũraigĩrwo ĩ. Ta rĩu mũndũ ũrĩa wa kuma ciringi 50,000 rĩ, arengagwo 3,000. No iria ũrengagwo, Njoroge rĩ, ĩto tacio mũkwandĩki arengagwo? Rĩu ũrengagwo ithatũ, ũkongererwo ingĩ ithatũ. Angorwo wa 100,000 ũkarengwo 6,000. Ũkaigĩrwo. Ũkaigĩrwo ingĩ ithathatũ. O mweri. Mbeca icio ũkaneo rĩ? Waritaya. Nĩ ũgakeneo mbeca Kwĩ andũ njega. maranegena, maraiga nĩ nyingĩ mũno mararengwo. Oh. Rĩu igoti gwatuĩka rĩauga cikare ciringi 200. Akenya mathiĩ na mbere na kũrĩha ciringi 200 o mweri kwa NSSF. Nĩ ta njĩra ya gũthiĩ atĩa? Toguo tigũthiĩ kũringana na The igoti. decision blocks Ĩ thirikari nĩ enforcement ĩteaga of the higher NSSF deduction. Haya, okay, nĩ arũgamia iria tũrarengetwo igũthiĩ atĩa? Iria tiarĩ cioetwo wacio atĩa? Rĩu ũcio nĩguo thĩna cigũthikwo. Nĩ tũgũcokerio. Ta rĩu rĩ, he mbeca ici tũreka cia nyũmba ciĩtagwo atĩa? Cia housing levy. Mũthenya ũrĩa rĩngĩ igoti rĩgatua ti njega rĩ, nĩ tũgacokerio. One. Haya, kana kũngĩgoka thirikari ĩngĩ, mbeca icio nĩ tũgacokerio, gũgathiĩ atĩa? These are good questions. Na nũ ũgaikara nyũmba icio ciakĩtwo na thigino ya arĩa angĩ? Kwĩna ciũria nditũ mũno irorio. Nona rĩu ta rĩu ũhoro wa NSSF rĩ, Kenya mara ndona igoti nĩrĩo rĩraigire. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, kĩrĩa NSSF nĩ ĩraremirwo nĩ kũ justify. The court found NSSF failed to justify suspending a ruling declaring the 2013 Act unconstitutional. Tondũ nĩ watho warehirwo nĩgetha atĩ andũ mabocwo gũ save. Mũndũ ndarekwo ecavĩre mbeca ciake ũrĩa ekwenda. Kenya rĩ, kwĩ ũtangĩ save. Kwĩ mũndũ ũtangĩ save. Acoke akũra atuĩke mũrigo gwĩ bũrũri. Ĩni, na itũũra. Kwĩ mũndũ ũtangĩiga ona ciringi ĩmwe. Na nĩ kũrega amwe. Nĩ ũndũ wa bypass ĩ haha. Bypass ĩ haha rĩ, kwĩ mũndũ ũtangĩhĩtũka, ũtangĩinũka gwake ataingĩrĩte na hau handũ hao maingĩraga. Maya nĩ mathaa maku na Alan Njenga rĩu mũndũ ũgĩtwo Kamau. Sawa Njoroge. Ndĩrona mathaa maku na Alan Njenga rĩ, tarĩ gũkinya marakinya. No andũ aingĩ nĩguo ũrĩa matwĩra. Ũmũthĩ ona ngathĩti ĩyo tũngĩaga kuga ũndũ ũngĩ, no riboti ĩrĩa Akenya matũtũma kũrĩ thirikari atĩ matirenda kĩ? Matirenda ũhoro wa kĩganda kĩu kĩa Ebola. Matirenda. Ona kana nĩ kĩega kana nĩ kĩũru rĩ, it is not the story here. Yes. Whether it is above board ũguo thirikari ĩraiga kana ti above board, kana nĩ kĩarĩrio kana gĩkĩrwo na kũu rĩ, ũmũthĩ Akenya maratũma ndũmĩrĩri that they don't want ũhoro ũcio. Na the High Court will today hear a petition seeking to block the Kenya-US deal on the killer virus. Karĩ kĩ gĩkĩ Amerika ĩtũheaga kĩa goro ũũ, kĩa goro ũũ na kĩega ũũ, nginya ĩkona ĩtũrehere virus ya Ebola. Nĩkĩ gĩkĩ tũgĩraga kuo Njoroge? Nĩkĩ kĩnene ũũ kiumaga Amerika? Nĩkĩ kĩratũmire Amerika yone kĩganda kĩu? Tũngĩkũrania na mĩoyo itũ. Nĩkĩ kĩratũmire Amerika nayo yone kĩganda kĩu no gĩakirwo gũkũ Kenya? Na gĩtigakwo kũrĩa mũrimũ ũcio ũtuthũkĩire ta Congo. Kana ona nĩ gĩkinyu Uganda. Kana ona mũrimũ ũcio ti Uganda, ona matigagĩtwarire Uganda. Kana matware kũrĩa kwa Alaska, me state nyingĩ Alaska, Washington, kũu Alaska gũtikaragwo mũno nĩ andũ. Ohio, Hawaii, me kũndũ kwao mangĩtwara. Why Kenya? Then twakinya Kenya rĩ, why Laikipia? Very good. Ona kĩũria kĩrorio nĩ Kenya. Yes, why Laikipia? O kũrĩa magũkorwo na thayũ andũ mahũreire, why? Nĩkĩ gĩatũma Amerika ĩtuĩke ũguo? Nĩ ona mwarĩkanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Alan Njenga wa NIBS rĩ, tondũ ũcio nĩ memerekia mũrĩhĩre rĩ, ũkũndigana mũmbunge wĩtagwo Kamau Mũnyoro. Kamau Mũnyoro nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kĩgumo, tũkorwo tũkĩrora ũrĩa ũteti ũregarĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Naguo angĩkorwo he mũndũ twahĩtĩria no atũrekere gatarĩ hinya kanyua munju na gakanyotoka. Hihi tũkĩmuramura ngathĩti no tũkorwo nĩ twagweta ciugo ciatihia mũndũ, mũndũ ũcio no ndĩmwĩre ũndekere ti kwenda. Nĩ ũrĩa ngathĩti ciĩkĩte atĩa? Nĩ wĩra ũrĩa araigana inyuĩ mũratwĩra na mambe mũmenye mũkenya wĩ ũratwĩrorera nĩwe wĩna hinya, ithuĩ tũra amplify hinya ũrĩa ũratũhe. Na thirikari ĩmenye atĩrĩrĩ, mũkenya nĩwe wĩna wĩna hinya, ũrĩa arenda nĩguo tũgũikara. Na ũgĩthiĩ na nyukie, ũgĩthiĩ Laikipia, wĩmenyerere tondũ ti kwega. Sawa, good morning. Wagwan, rĩrĩa waigua nyĩmbo mwaki ciagwetwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku? Mwĩgangaro cemania na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday Inoro TV thaa 10 nginya 9 ngetwo Jonah tũgĩkonyere kuma India, son of Murang'a. Yes, na nĩ waigua nyĩmbo ũkamenya DJ Smalls nĩ akinya nyĩmbo nĩ mwaki mwaki. Na gwagĩkinya mũthenya wa Friday tũga pose ngũrehere Fashion Friday mĩhumbĩre ya kĩrĩu. Look what the hot body can do. Nĩ mwĩgangaro Inoro TV. Maũndũ marĩa areka no magwetherera. Na inyuĩ rĩu mũtigatinde mũkĩndica mũkiuga nĩ mũoine na minister nĩmwaigua. Ngĩkorwo atũraga muoyo mwathani ũngĩnganjokeria we no ngakena. Maumagarire matekũhũra riboti. Tukaigua kĩrũgũya, tukaigua karatina. Gũtoĩkaine kũrĩa matũraga. O harĩa ũrĩ ndakũthaitha mwana wakwa ũka. Bamĩrĩ ciao igĩtigwo irĩ na maithori. Kũrigwo atĩrĩrĩ, kathire kũ? Ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe kũrĩ na mwĩhoko wa bamĩrĩ ici gũcokanwo na endwa ao. Nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũkũmicaga. Ũngĩgoka ngone na maitho ma mwĩrĩ ũyũ nĩngakena na ngĩre Ngai nĩ thengiũ. Nyitanagĩra na niĩ Sam Njũgũna tũkĩhungura matũũra-inĩ na kũrũmĩrĩra makinya ma arĩa morire na tũkamahũndũra na mũciĩ tabarĩra-inĩ ya Wathire Kũ na Inooro TV. Rũgano rũgũtũma ũrĩre na ũtheke, wende na ũmene, rũgano rwĩna njatũkano, Twara haro ciakuo na kũu. ungumania, ũiru, gũthianĩra ona mwĩtakunyo. Mũgũnda ũyũ nĩ ũranjĩtĩrĩta ũyũ. No kaĩ gatinyinyiraga gatarĩ gakunyei. Don't dare joke with me. Nĩ kanya kaiyũire mwaki. Haya. Nĩ wa mabebei kana nĩ wa ma? I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondũ kwĩyonera no anga akĩrĩ kwĩrwo. Nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Co-parenting nĩ njega nĩ rĩrĩa mũraiguana mũkerana okay nĩ ithuĩ twahĩtanirie no mwana ũyũ nĩ abataire kũrera ũrĩa kwagĩrĩire.